Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogoshwo haria hothe uranjirorera ndi guku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Supreme Court. Na njukite guku ni undu wa kwenda kuumiriria ngoro cia andu aria magikorwo moritwo ni hinya mahote gucokwo ni thayu na mahote guthie na mbere na muturire na kwaria ni kwendana na kuo kwendana niguo thayu ri koguo nikio tuoka ringi nigetha tuheane uhoro cararuku tutikuhitha tukwaria uria Ngai atwirite na tutiukite hi nigetha tukuonererie we uria ui na uria tui riu tuikire kiondo-ini kimwe maundu magacire na moke wega ni tondu Ngai witu ni atutuma. Ageni ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Right. Muroreri wa Sky Cable TV Kenya, how are you? Nitwakugeithia ringi. Today is some new Monday. Ni Monday getutari tuona na nitukenereire muno gukorwo twi guku tutikire guku na Susan nimutiake muona ha uria giikarite hariirie. Riu ni gwikenera gutheri ungituona ukamenya haha riu atiri undu ungi ni gukena. You should expect gukena now, from now. And saying that, nidamugeithia na ningwire ka Susan amwire njambo nigetha tukimenya kuria turorete. Mwiroreri wothe wa Sky Cable TV, jambo sana, karibuni show ino itu ya gwikenera kaba gukena. Susan reke tucokie ngatho. Baba thiini wa itura Jesu Kristo tucokie ngatho nie na Susan twi ha nigetha twaririe mwiroreri witu. Na muthikiririe witu wherever they are, ni tukwenda mwathani tumatungatire nao matuthikiririe o twiiguite wega thiini waku thiini wa itura Jesu Kristo twahoya na twetikia. Amen. Ucio ni kanitha wa Susan na Grace. Amen. Like tutiagioka go continue to continue. Reu to be continued. Tondu twatigire twanyitire ha tukiuga na twakinyukie waya ni turoka nigetha tutheke na nigetha tukene na nigetha twiririkanie maundu mara matene no tutanamba gwika uguo ri tahanyuka na ihenya muno haria hetagwo YouTube we subscribe wa subscribe ucoke ona haha ringi na ihenya riu wambiririe ku watch no coke wa watch ucile mundu na ndukariganirwo ni ku like. Oi, like our page, do that na riu coke share na ndukaga gutuika follow mundu wa ku follow. Be our follower on Facebook and we thank you for that. Riu tutikwenda kure mahinda maingi tukwenda guthie na mbere na kuga atiriri twandaga kwiririkania maundu maria mari kono maria twageragira kihitirimu na yari ndeto nene muno kugundu tiarikirie. So we are continuing, koguo we will pick something ira tukwariria
nigetha twambĩrĩrie gũkĩona atĩrĩrĩ tondũ tũreona ũguo tũgĩikarĩte haha Skype na tũgakĩona gũkũ ũguo tũgĩkĩarangia gũkũ tũkĩrembũkaga na tũtirĩ tũrathiĩ mũno na ngĩkarĩ no ũguo twahanaga kweri tũgakĩona ti kuo nĩ kũrĩ kũndũ tumĩte Susan. Yes. Ndĩna kaũndũ haha ndĩrenda twambĩrĩrie rĩu nako. Karehe. Kaũndũ gaka ndĩrenda twarie nĩ rĩrĩ. Werĩ no ũririkane hĩndĩ ĩyo twathomaga tondũ twatigĩrĩire harĩa ha cukuru. Nĩ twaririe ũhoro wa gwĩtigĩra arutani na tũkĩona rĩu hau ũrĩa twakĩgwakĩrĩte anga ka abuse na atĩ ka abuse be karĩ kahithĩku ũguo. No nĩwaririkana hĩndĩ ĩyo nĩ twakuaga rĩu ũmũthĩ cukuru kũrĩ everything. Cukuru nyingĩ irĩ maĩ na mĩberethi. Twakuaga irio. Tiga irio. Twakuaga maĩ na mũhu. Nĩ twetagio maĩ na mũhu. Tondũ rĩu ũngĩciria atĩrĩrĩ andũ maretio maĩ na mũhu rĩu hau nĩ ndĩrenda gũkũhe kĩndũ gĩtagwo discovery method gĩtagwo DM. Ũdiscover atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmaga tũkue maĩ na mũhu. Irathi icio ciakoragwo ihana atĩa? Gwĩciria irathi icio grade-rĩ gwĩciria ona itiakĩrĩ thiminde ona gũgĩciria ciakĩrĩ cia tĩri. Nĩwe thiminde rĩ ũreciria atĩ rũthingo nĩguo rũthiminde. Ona niĩ cukuru cia gũthimindwo cia wall. Cukuru yakirwo rũthingo rwa mbaũ ndĩo kuo na floor yakirwo ndĩo kuo no niĩ ndathiĩ ndaingĩra kĩrathi kĩa mbere rĩ yarĩ ya tĩri gũkũ biũ. Koguo kĩrĩa gĩatũmaga twĩtio maĩ na ngarani ume na mo mũciĩ rĩ na ũke na mũhu rĩ nĩgetha ũite maĩ ũminjaminje mũkaminja gũkũ irathi-inĩ na mũgekĩra mũhu rĩu mũkamĩthakaria. Rĩu mũhu warĩ wa kũhata na gũita maĩ. Nĩtaguo wakĩrĩ cement. Rĩu nĩtaguo warĩ cement na mũrakĩhata na kĩ? Na ihato cia mahuti cia gũtua cia rũthirũ mũgethondekera rũthirũ mĩtĩ ya rũthanjĩ nyeki ĩngĩ ndaihu. Rĩu rĩ ũmũthĩ rĩu andũ nĩ irathi thimindĩre na marahata na mopu tũtĩ na mũndũ kametha gake na deski yake. Deski twaikaragĩrwo na deski niĩ twakorereire iria cia gũcĩa twaikaraga andũ erĩ atatũ rĩmwe. Au nĩo niĩ ndĩrenda twambĩrĩrie atĩrĩrĩ deski igana haha ũguo kametha gaka ũcio wona gũtuikarĩte nawe Susan na ũguo twaikaraga deski-inĩ na nĩ kwarĩ kũiyĩra mũndũ akĩte ũrĩa ũngĩ akĩandĩka. Thikũ ici rĩ nĩ mũndũ na gatĩ gake na kametha gake na maũndũ make na kompyuta yake na rĩu nginya kompyuta ũmũthĩ ũyũ na rĩu irathi nĩ cia floor. Na ciana no i-complain they can strike. Nginya ona matigĩkĩrĩirwo nginya tile. Ona mangĩgĩ strike tondũ wa maũndũ ũrĩa marĩ mona matinoka wega. Rĩu tiga ũguo ũraiga ndoro nĩ gwakĩrĩ ndirica hĩndĩ ĩyo. Nĩ kwarĩ ndirica nĩ ciayo boy cia mũthemba ũrĩkũ Ngai na kũrĩa irĩ. Niĩ ndonaga ndirica icio ciarĩ cia mbaĩ ciahingũragwo nĩ ndirica yahingũrwo na mwanji. Ndarĩ ya ndoro yarĩ ya mbaũ tondũ na nyũmba yarĩ ya mbaũ reke nyũmba cia ndoro. Sasa nĩkwĩraga we ma we wathire mũno nginya ũkĩriganĩrwo. Kĩrathi kĩu kĩarĩ na ndirica ciarĩ cia mbaũ. Ndirica o ta nyũmba cia tene ciahanaga ciĩkĩragwo gatirica ka rũbaũ. Ya ndirica yarĩ wood. It was wooden window. It is not glasses. Na ndĩahingũkaga gĩthemba gĩkĩ kĩhingũkaga atĩrĩrĩ atĩ ndirica gathiĩ mwena ũyũ na rĩngĩ ĩgathiĩ ũkarĩ ũgatirica kamwe kahingũkaga mwena ũmwe gathiaga mwena ũmwe either wa right kana wa left. Ĩni na rĩu rĩ niĩ nyendaga kũririkania andũ that was nĩ maũndũ marĩa marĩ ho no marĩ o mega tondũ rĩ no twathomire na rĩu no mwathiaga na no twathiaga nĩ mwagĩtĩraga hĩndĩ ĩyo. By the way na reke ngwĩre tũtiaikarire mũno tũtonete maũndũ mega tondũ twathiĩ secondary nĩ kwarĩ advance ndogo ona gũtirĩ na thitima tiga nĩ ũndũ nĩ ĩragĩkorwo nĩ gũgũkinya thaa cia kũhorio nĩguo mwakoma nĩ ciahoragio thitima. No rĩu no menya ta rĩu rationing no thitima nĩ mwakĩmĩona rĩu twamĩkora kũu. No rĩu primary rĩ ĩgatirica na karĩ ka mbaũ ũkahingũra rĩngĩ nĩ ta ndirica igĩrĩ mwena ũyũ na ũrĩa ũngĩ na ti ndirica njariĩ
Ndakoguo ono batano kaingirio theri kaingiragia utheri peke yake no menya kari gwire tondu nini yona tadi mbere yaku kidogo my brother aria matutongoretie haria mbere ri na ona ithuĩ na gũtuĩka ithuĩ nĩ twakorereire nĩ kwambĩrĩria kũgĩa na mbuku ri mandĩkaga nyamũ yetagwo kabaũ getagwo slate makuaga koguo tibuku acio rĩu nĩo my brother arĩa akũrũ acio nĩ gatenange we no ithuĩ nĩ twagĩkorereire mbuku tondũ rĩu nĩ wagĩkĩririkana kwarĩ student companions na ciothe icio jota ona nĩ tũraga nĩ ĩrĩ o kuo icio ciothe no harĩa kaberebere no ithuĩ nĩ tũgĩũkũkĩte kidogo rĩ nĩ mandĩkaga kanyamũ gũtiarĩ mbuku kwarĩ kanyamũ getagwo slate koguo mandĩkaga na magatharia o ta ũrĩa board ihana kahanaga all blackboard na magatharia rĩrĩa magatua kũ revise hau niho rĩu ta ũrĩa mathiana marĩ o gĩto njigua mathiana nginya ndakĩigua mathiana nginya university ya Makerere memory ndĩrakwĩraga wa radio ngiramu rĩ ũcio arĩ wa kũrĩa Makerere Uganda university Makerere yakĩrĩ university ya East Africa my brother akĩrĩ arĩa mathire Makerere nĩ agĩthomete no miũgũ makĩrĩ wa slate Mario manya kanyamũ karĩa gathirĩ nginya university ngatiga rĩu naguo gũkũ thĩ kweli ona ithuĩ twakĩ advance ro twathire secondary twagĩkorire abuku maũndũ manene rĩu twakĩigua nĩ twagĩthiĩ na mbere no rĩu ngwendaga kuga harĩa kabere-inĩ primary rĩ twarĩ gũkua mĩhu na maĩ ona cioro twaitagwo mĩhu na cioro ciarĩ iria cia irima atĩ ũngĩathire hĩndĩ ĩyo karamu gaku kagwe ndũngĩona nĩ waratwo nako na nĩ kũrĩ rĩndĩ imwe ciathũkĩte mũno cia gwitũ ũkona haha njarĩ mũtarĩ waingĩra kĩoro rĩ no kũrĩ na mĩanya mũndũ no agwe ta mũngĩharũka na kũrĩa thĩ kwarĩ ũkoru na nĩ mũgũita mũhu ũcio mũkero mũite mũhu ũcio cioro ikahatwo na mũhu gũkũ igũrũ nĩkĩo tũrakiuga atĩ no mũthĩ ũyũ no kũburaci cikioro ta imagine mũndũ ũgakenera kaba gwĩkenera tondũ rĩrĩ rĩu cioro icio twathiaga cukuru rĩ ciarĩ very risky nĩwe mũno nĩ wa very risky na rĩngĩ kĩrima ona gũtuĩka irima nĩ rĩanyihagio nĩgetha mũndũ agakĩgwe kuo rĩ no nĩ wamenya nĩ very risky ngwĩre nĩkĩ rũbaũ rũrũ rũkĩranĩtio ũguo kĩoro rwakorwo rwĩ rũraihu rĩ rũngĩkĩbutha na kwanja tarĩ yakurĩte na itiamomokaga nĩ kwagano ciakagwo wega nĩ Ngai ũmũthĩ kĩngĩakũguo rĩ kĩngĩthiĩ na mũndũ nakĩo kĩene kũu thĩinĩ mwathani tondũ rĩrĩ niĩ ndĩreciria ũhoro ũcio na ndirĩ ndawĩciria na njĩra nene ũguo ndona atĩrĩrĩ ona niĩ nginya kĩoro gĩkĩ ndethirimũkwo mũno tondũ ndonaga atĩ nĩ tũrĩ haha kĩrima gĩkĩ ona nĩ ũrona kũrĩa thĩ kũrĩa ona hĩndĩ ĩyo mũndũ agĩthiĩ ũkaigua ndakwĩra mwĩroreri wa Sky Kibo TV Kenya tumĩte kũnene na rĩu no ithuĩ rĩu ona no ũrĩre kĩoro nĩ ũthiaga na thimũ ũgaikaranga kuo no ũthiĩ na magazine ona nĩ ũgũtagi mũndũ nawe thikĩrĩrie cio ũrĩa kĩoro marĩ mũndũ wĩ kĩoro nĩma arĩ kĩoro kũrĩa na rĩu ningĩ kwarĩ na ũrimũ warĩ wakwara raini nja kĩoro kumwetanĩrĩire tondũ kwarĩ o break hĩndĩ ya break na break kwĩ rĩmwe rĩ gwitũ break kwĩ rĩmwe twaheagwo ya 5 minutes harĩa mũrathi kĩoro rĩ nĩ handũ ka distance we karaihu koguo rĩ na nĩ kũgũthwo ngengere 5 minutes ningĩ nĩguo mũcoke kĩrathi rĩ 5 minutes we gĩthira gũkahũrwo na nĩ mũthire kwara raini kũrĩa cioro-inĩ na menya mũtigũkorwo mũrĩkĩtie koguo mwahingũrĩrwo rĩu mwahingũrĩrwo nĩ ihenya kĩoro-inĩ rĩu mũikaraga na rũcinĩ rĩ nĩ ũgũkorwo nĩ kũnyuĩte cai na cũrũ itukanĩte ndonaga ciana igĩka atĩrĩrĩ kũhingĩrĩria ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhingĩrĩria ũrĩa twahingagĩrĩria na wacio maracio nawe ũcio nĩ thĩinĩ handũ nĩ ũndũ ũrĩa mũmũhĩkire rĩ agathuguma igũrũ
mugithia yangi na kukinyanga na rĩngĩ mũtire na iratũ makwari kwega mũno gũtiarĩ nginya mĩrimũ ndũtiarwaragwo tũtakiri twarwara ona wakorwo na mwetũka ndwarwaraga rĩu haha mburĩki mwarekererio na nĩ kũrĩ mũndũ nĩ tugaga want to go for a short call wĩkĩte ũguo kinyangĩte no koiga mwarimũ choose me ndĩramenya nĩ kuga excuse me choose me choose me excuse me na rĩu rĩ nĩke gũthĩkĩte ndĩrĩrĩ mana nĩguo wathirikania mũno choose me teacher ũgagĩthiĩ short call rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ cioro icio rĩ nĩ kutumĩte nĩma rĩu cukuru ciana iria irĩ rĩu ũngĩmera nĩ kwarĩ cioro ta icio no mamake mũno rĩu ndĩrona marareherwo nginya cia kanji iria portable toilet matirĩ rĩmwe ũrangĩmera pitira train rĩu twakĩenda gũkũririkania atĩrĩrĩ we mwĩroreri witũ ĩno nĩ ĩtagwo rũgano ng'ano iria ciarĩ njega mũno history o tondũ thiaga mbuku-inĩ ũgathoma history ũkaririkanaga atĩrĩrĩ hau ũrĩ rĩu we kuri andũ angĩ marĩ thutha waku marĩ ũndũ ũngĩ ona ithuĩ rĩ baba witũ na cũcũ marĩ o rũgano rwao kũrĩ kũrĩa maumĩte no ithuĩ rĩu na Susan tũraheana generation iria twagĩkorire na inyuĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ mũkaheaga ciana cianyu tondũ ciana cianyu igakora rĩu niĩ rĩu magakora ngari iretwara irĩ ciki na igeka ma shopping rĩu nĩ mũgaciĩraga atĩ nĩ mũĩ ithuĩ twekaga na ithuĩ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ ti gũgĩkũra atĩ tũkũrĩte mũno na gũtuĩka gũkũra ti ũru it is a glory blessings from the Lord but we have come from somewhere nĩ tumĩte handũ from far nĩkĩo tuge nĩ ta tĩri wa kĩoro harĩa ũrutagwo na harĩa kĩanda nĩkĩo mũthĩ ũyũ ithuĩ twĩna Susan twaragio tũkĩenda kuga nĩ kaba gwĩkenera na gũcokia ngatho atĩ Ngai ithe witũ no hotete gũtũkinyia haha na enjoy maũndũ marĩa mathiĩte marĩa mokĩte tekinoronjĩ iria ciũkĩte niĩ ndakwĩra ndĩronire mbica ĩngĩ Susan reke ngwĩre kanyamũ kangĩ karatirendaga TikTok mutumia rĩ nĩ mwega mũno ũcio nĩ aramenyire nĩ kuonwo mũno no mũrũ ta ithuĩ agagĩthiĩ TikTok rĩu agathiĩ harĩa elevator-inĩ akamĩtindĩka mũno iwe mũrango slide elevator ĩni agatindĩka mũrango hingũke akarĩa thĩna mũno agacoka agakĩpress kakĩhingũka akaruta iratũ elevator thĩinĩ akaruta nja tondũ rĩu kũrĩa nyũmba ĩrĩa nĩ ya ihiga agagĩcoka rĩu ningĩ rĩ ĩkehinga tene hinga kauma na ihenya tondũ ndakwĩra na ngari wa hĩndĩ ĩyo ya tene rĩu agagĩthiĩ kũndũ kwa elevator I think they were kidding or making fun yarĩ kaũndũ ga TikTok nĩ kega no in reality kũrĩ kũrĩa andũ makiumĩte nĩguo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ twagĩkuaga mĩhu na maĩ na tũkahata irathi na irathi ciarĩ cia mbaũ na no gwaikuo heho tũgakĩigua na cia ndoro na nĩ twaiguaga heho kwakĩa ona icio ũraigua ciacokire gwakwa cia mahiga rĩ rĩmwe gũtiekĩragwo ndirica aca kana igacoka gwĩkĩrwo thutha nĩ kĩhiga nĩ mahiga na kĩrima nĩ ta kĩrima nakĩo nĩ ũndũ mũthũkanu mũno nĩ ũndũ mũthigithanu no andũ no makenaga tondũ matioĩ ũndũ ũngĩ na nĩ maiganagĩra I know it was so good na ĩno ndio product ya hĩndĩ ĩyo koguo mũndũ ona gũtiarĩ depression hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ depression rĩu ona andũ marakĩrwo cina macicio na kĩna no stress na ikarigicĩrio na security na kĩ na curtains no kũrĩ stress kũrĩ na stress nene mũno ngũkwĩra atĩ angirĩri twakendaga kũrĩa nja twatũrũmaga icio ndagĩka ithano twathiaga kĩoro kĩu twetanĩrĩire na tũkarũga mbanya tũkarũga na ĩkĩgũthwo ũguo twĩ back kĩrathi ũmũthĩ ũrĩ ciana ĩkĩgũthwo ũguo rĩ me kompiuta-inĩ mena naku nginya ũmenye kompiuta ici no iramathũkia gũtikĩrĩ na thĩna gũkiũria rĩu no ũrĩa gũkĩrĩ tondũ ona hĩndĩ ĩyo tũtiarisetire thaa gũcoka everything was very organic. Oh yes. It was everything was like organic. It was. Mirire mekire ya maundu yari organic nginya mekire ya maundu yari organic. Maundu mothe ni organic. Kuhanda na muhu na mai. Indo icio no
ndũĩ nĩ organic nĩ nature it is nature rĩu thaa ici rĩ nĩ woe kĩrĩa nĩ woe detergent rĩngĩ nĩ gũthũkirie mahũri nĩ wamĩhuhia ona ndũĩ thondeketwo na wambe ũthome kwĩ mũndũ aranjĩki rĩu rĩ kaba mũhuna maĩ natural ũgathera ũgacoka ũgatua mahato ma mĩkĩma mũkahata namo no nĩ moya atĩ nĩ mũkũminja maĩ nĩ ũndũ wa rũkũngũ ta njĩra na rũgathira rũkũngũ na rũtingĩhoya gũtirĩ mũndũ wakororaga gũtirĩ mũndũ wakayaga rĩu ara ciokire tondũ rĩu ona indo iria irathambia nĩ nyamũ nyingĩ mũno na akorwo nĩ nyũmba teno tũrĩ nĩ AC yaga AC nĩ heat yaga heat rĩu koguo nĩ rĩera rĩa artificial rĩu hĩndĩ ĩyo rĩrĩa arĩ natural tondũ angoe kwa kĩrĩ kwa ndoro rĩmwe mwagĩthinga na mũhu ũcio mũgagĩthinga na mai ma ng'ombe no natural no coro nĩ maũndũ mothe nĩ mũkahata na mahuti mũtirahata na mopu na ndũĩ thondekirwo na chemical it was nice ona akorwo nĩ monekaga makĩrĩ thutha mũno no mwaka ũngĩ ũyũ ũgĩthiĩ na mbere nginya harĩa tũgakinyania naguo tondũ twakĩrwo nĩguo na rĩu no nginya gũtũtirĩ tũrakinya rĩu tũrona maũndũ mathiĩte no bado tũrĩ o bado na harĩa tũgathi tũkinyĩrĩre hihi rĩ mwĩrĩ ũngĩ ũgakorwo wanyihire no kĩmũtwe kĩanenehire tondũ we ũgakoragwo no kũhutia batoni maũndũ magekĩkaga ũkahihinya kĩoro gĩgoka o harĩa ũrĩ wanyita nĩguo tũrorete mwĩrĩ ũngĩ functional ciaguo ũtarakĩnyitĩka kũhana rĩu ũrĩa kũrathiĩ nĩ maũndũ mothe marĩ mothe rĩ nĩ mũtwe ũrĩ oparĩtaga hihi na twara mũtwe nĩkĩo gĩgũtigwo ona ndigũcio ona ciara rĩ ngwĩciria nĩ kuga tũriuga na kanua ũndũ ũgekĩka tondũ ona thimũ ĩno githĩ ndũmĩnyite ũkamĩũria ũndũ Alexa, tell me. Ugacoka ningĩ YouTube wanyita nyamũ ĩno rĩ remote ukauga YouTube igoka rĩu na nĩ kwaria na no egire thike kĩndũ kĩaga function yakĩo rĩ nĩ gũthira gĩthiraga koguo niĩ ngĩrora rĩ ndĩrona ta tũgatigwo na kĩmũtwe gĩtheri na kũu kũninwo tondũ rĩu na tũtiragĩũkĩra na magũrũ ma tũgathake tũguo twathakaga tũraikara ha ona rĩu ti kũhihinya ngwĩciria nĩ Alexa ĩyo tũrĩgĩtaga Alexa ndiũrĩrĩ Alexa rĩu menye nĩ tumĩte kĩ no ningĩ tigwĩcia nĩ tũgũgĩkinya hau na ihenya Alexa mena Siri nĩ marahota kũhoria thitima rĩ we wĩtoro wĩhumbĩkanĩtie ũkamĩra can you switch off the light ũmĩraga atĩrĩrĩ switch off the light ĩkahoria na rĩu ithuĩ tene nĩ wamenya rĩu tũrĩ o hau ũguo rĩ tamba ũnjĩre atĩ kagwatĩra mwatwaranaga atĩa kau twambaga tũgekĩra tũmaguta twa tawa na kamũrengeti kana ikonia ũgatinia ikonia ũgekĩra hau thĩinĩ gakanyua na nĩko mũrĩthoma nako nĩko mũrĩruga nako nĩko maũndũ mothe gũtiarĩ na Alexia atĩ turn the light on and off switch the light off hĩndĩ ĩyo rĩ kanyitĩra nĩ gũgĩkena na gĩkũyũ kanyitĩra ndũgĩakane kanyitĩra kĩrĩa gĩatũma kanyitĩra angenie rĩ tondũ kanyitĩra rĩu nĩwamenya ũrathiĩ ũũ rĩu no mwaka kũrĩa mũrathiĩ rũhuo kanyitĩra gokĩte mbere ya toci na mbere ya tawa wa ngirathi na ũngĩ wetagwo tawa wa C ũrĩa wacoceragwo ũcio no cio wa ngirathi rĩ warĩ different sizes harĩ kĩni rĩu harĩ kanini na kanene ũguo na harĩ ona kanyitĩra nĩ kwarĩ kĩnyitĩra kĩnene na kanyitĩra kanini ũndũ ũhũthĩkaga ona ũmũthĩ ona nĩ mwega thitima nĩ mwega mũno tondũ wĩna glass na nĩ ĩcokaga ĩkohwo na waya na nja nĩgetha ndiga ona idea ya thitima ngwĩciria yoimĩte hau I think that was na kũndũ kũngĩ ndĩrathire mũkawa nĩ thitima no mekĩrĩte makaingĩria tarĩ tawa-inĩ wake nĩ kũmisi the old good gũgathakario rĩu ũgakĩona gĩkĩ nĩ gĩtawa kĩrĩa ũgakiuma wega na we wona gĩtawa kĩu gakena ngakena rĩguo ndĩrarorire ndĩrona atĩrĩ haiya ĩno idea rĩ thitima rĩ yoimire he gatawa karĩkũ naguo tawa ũyũ ngwĩciria idea yoimĩte he kanyitĩra nako kanyitĩra koimĩte ha herũkũ
tondu hario gicinga mami ni gicinga acucu ni acucu ni kuma jana gicinga tuthiete o haiya twambatire tuthiete tabo imagine ati ni gicinga uguo meka macucu niguo gicinga uguo rĩu mathiĩte nĩ ithuĩ twakoranagia makuaga gicinga magĩthiĩ bara kwĩna nduma ndacera gwa cucu rĩ nikagwatĩra rĩu kagwatĩra ndakora rĩ rĩu nduma acio rĩu no mambĩrĩria rĩu acio nĩ ma advanced nikagwatĩra gaka ndatũmwo nĩ cucu nja rĩ wanjĩta thiĩ ũgĩre ũrehe banga ũrĩa ũriganĩire nja ndũĩ rĩngĩ banga nĩ ũtigirwo nja kana something is outside ngoya kanyitĩra gaka no gagĩka shield gatiga nĩ hau nĩho ndĩrarĩ na ki niĩ ndĩrenda wone ki harĩa rĩ the shielding the shielding so that no kuhora nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkĩnyita kanyitĩra gaka rĩu kĩremwe rĩ tũrĩ kũnjĩrĩria gakakĩhora kahora rĩu nĩ mũgakĩhũthĩra mweri anga kwĩna mweri kana njata kana ũkahĩnganio ũgĩcoka ningĩ kwagwatia rĩngĩ we kwario mathĩna anga ona cia kũhĩngwo tũtikwamba kwaria too much kũhĩngwo hihi he mũndũ ũtarĩ wahĩngwo angĩkorwo ndũrĩ wahĩngwo hihinya hau hatune subscribe kana ũkomenti uge we ndũrĩ wahĩngwo mundu areka gukira kira kinene to gikiri kiratuma oi kiu kiari ruo na gutiri mundu ari wahingwa ngangaini arekaga mundu wothe ahingwo nigetha amenye ona bibilia kiu ona kwi muthenya ungi ndirabokete uguo ya mundu agithiaga na itari na iratu ngahingwo hindi gutia tigwire ruo ndigati ikaidati na wahingwo na wina iratu na niguo ndahingagwo ndathiite ndathiwoka maguru matheri tigwire ruo oi kuri ukuhingwo ni twahingagwo muno no twakihingagwo hindi wanga ni nduma na gukihanyuka tutari maguru na tukutuku cia naku ugakoraga no mundu no akihingagwo haha mbere na ringi ukahingwo muno ukahingwo nginya haka nginya ona ruara rukoima ukaumio kinyama ucio ndo mathina ma muturire maria matakiagaga kana riri ona ngari hindi yo tene ni twariagwo ni iratu gwathiaga atia riu ndondo tugiciaro itia muno riu tutiratu ningĩitagũragwo nyingĩ na kũgũrũ nĩ kwanenehaga na rĩrĩ na ũrĩa ũkũgũrĩire rĩngĩ ndũnathimwo rĩu kanyiha na nĩ ũrakienda mũno nĩ ũrakienda rĩu kaba kĩrĩa gĩokaga kĩrĩ kĩnene tondũ wekĩraga kĩratathi thĩinĩ warĩagwo haha mbere no karĩona harĩa thutha nĩ kanyama na haha nĩũkũmĩrĩria mũno tondũ wenda kĩratũ kũu harĩa harokĩra thĩna mũndũ Susanire rĩu na harangenia mũno hau naho hakĩrĩ hega rĩ nĩ kĩaneneha na no gwĩkĩra ũgekĩra kĩndũ hau thĩinĩ ugekira haria mbere we wina shoes ndugugikira tissue ngiwe ugekira we iratu anyway macio ni mathina maria twakigeragira na ni twakihoyanaga nginya iratu iniwe mundu uria ukiri na kona gukire mathina mau magatutawa na atia muturire no nike ukaba gwikenera mundu ni tawa atari gugu tawa uri murikira ni hakuhijire Alexa atuhorerie twakimwire tha ici no Alexa rĩu gukenda ndu ndagakĩambe gukihoria Alexa ona ndari oni tondu akwa ari oni ni angiri kuhoria kuma ria tukugaga rĩu ni ndirenda gukwira atiriri gucuna njuĩrĩ na mũkebe rĩ tũrĩ o rĩu rĩrĩ twatuĩka tũirĩtu twega rĩu tũirĩtu kairĩtu ga 7 na nĩ tumire rĩrĩ harĩa tũraragia ũhoro wa nda na kwenjwo njuĩrĩ nĩ yakũra nĩ wamenya gwĩthamba no ũndũ ũmwe wa ũkĩnina nda no tũtiamenyaga nĩguo rĩu nĩ twa nda nĩ ciambĩrĩria rĩu kũhana ta cia tũraciugĩra ũhoro twambĩrĩria gwĩthamba na rĩu nĩ tũkĩũĩ kũhũra nginya nguo rũĩ mĩrĩngĩti tũgatwara hau nja kana rũĩ arĩa marĩ marũĩ nĩ mathiaga marũĩ kũrĩa gũtarĩ njũĩ nĩ tũĩ gũtaha maĩ na tũgakĩhũra na iraĩ cia cuma hau nja reke ngũririkanie kaũndũ tũkanjerereka iraĩ cia cuma iraĩ cia cuma nĩcio ciacamũkagia maĩ no rĩu juice mũno na ti tene mũno rĩ ono muthina uko kuri andu magikaga uguo ri no ambe ndukariganirwo ni haria ha mukebe umenya hau hoturi ndukariganirwo ni ha mukebe gucina njuri ni hoturi topic ri au ni ndani kirai ni gukagio kirai gioka thutha gukenera gukare hende to ingi niguo na ni wega kuoha mai kumaiga nja nigetha mahiuhe na kirai
na titene muno ni ndi Nairobi ri titene orore ndi Nairobi and I think even today people are doing that no mrenda go save riri ona thitima nima na maundu maingi ma kuhiuhia mai rigi you know ukiri andu makina mathina mao mai kirai wega muno macamukaga wega muno Susan ya plastic waiga njau yuria haria ri wohe na mai na ki plastic iguru ri kiratathi yururukirie kanyamu haria thi no idea njega nginya umuthi uyu it is very nice ari guku ri akuhiuhite samari why don't you do it but now how no wiki oguo ri riu anga guku na kuni mihango anga mingi no Nairobi ona pero ne gukiri ati uguki pero na leo gutari gutiri kirai riu ri no na mundu rwa rikiumo kuri nyumba ningi mihango nikiri mingi muno ya gutengera no ndiona Nairobi tuki all riu ni titene ndiaria I'm talking about like 8 years ago ni kana 7 ri mai makiigagwo nja na kirai makahiuha kuri okundu kuigagwo mai na tufuyo gakahiuha muno na takahiuha riu ri nitugithi kwa mukebe ngadioro wa mukebe ri ndui riu ni ugithina na ikende ndukagurwo na ikara tondu njuire ni gwakana ni ukuhia ikara ria makababa-ini ri ni ukuhia ni ugutoga we mundu akoragwo igite muringiti hakuhi na mai njuire ni aiaga ni atogaga ni kĩonga kaonga ni gutoga na kamukebe gaka tondu ni guturoga turitu na mani mendiri otukara tuikitio haria thiini nigetha mwaki uyu guthii na mbere ri angikorwo mundu uri uragucina ma undu ni wa bagabaga ti no ona undu no age tondu ndio ndiramiria ati ni maundu make ma bagabaga macio raiga ni aguthia ate kumenya ima gikara ni gikakara ni gakugwa na kangi kugwira kai nginya nguo-ini mwiri uyu thakare mwendio thakare kirago no cayaga nikio hendirwo guo ukahia riu wona wahia riu ningi ndu uri ungi ni gucinwo njuire yo gicinwo ri ni ku hindi yakanaga yo nyene hindi yakanaga njuire ti ruguta ikahangio na ihenya kwa donde tata magicinwo my aunt agicinwo ni mutumia ungi wa rika riake agika ati igitoga gutoga igatoga riu ukona ni atoga ni njuire ni atoga ukamenya haha hene hagia danger gwati riu ri ugicoka gugiuka riu gakethe kauma gaketheri magituika advance gicini gicini kiu ana muthio ni gituraga igacinwo wega ukuona ona ni ni thiete saruni cia gucina ona ni ni ndiracinwo na heaga wega ikoragwo ithaka riu tiga giki giokire ke brower kiu ke blow dry ni kore gicini na nigacinaga wega no ndeja ya kau nayo ni wanyihagio rimwe ngothi ukaigua ni njina thie na gacuire na nyama riu ni gucina riu ri no amenya ni tukaba gwikenera tondu kaba gwikenera to riu iracinwo na blow dry kana gacinwo na chemical na ningi chemical mundu agathake na kiongo giaku urakimuthikiriria muno urakimuthikiriria uria araguthambia icio na gucinwo na mundu ri kana ni mutwara na igoti-ini ona ndugacoka hau ringi mundu angigucina ndugacoka ndugicoka na kumwira easy no ukimenya hindi o riu tene hindi o ri gutiari saruni ni organic ni ithu twari saruni wenda gucina nayo kacina ona ni gwagicivikaga mbeca kwari kwega ona gugithakara ndwanindaga mbeca icio na gutiakiri no andu no mathakaraga tondu gugucina mundu wothe ni oi gutikikia ya njiri. What I am telling you is that it was organic and it was very nice. Gachuri kau gacinagwo ma warora mwiri tu ucio kona ni muthaka muno. They knew how to do it their way that time. It was very sweet. Yari maundu mega muno na riu tugigicina njuiri no ni ndenda wambe uririkane undu ungi haha
Nego kinya magego na riri. Na mukinye wa muti. Mukinye wa mutarakwa. Na nĩ twahũthagĩrio mũtũrĩre. Tondũ rĩu nĩ gũthiĩ barabara-inĩ ũgĩthiaga rĩ. Na hĩndĩ ĩyo na andũ matakĩrwaraga magego. Tondũ mĩtĩ ĩno rĩ. Andũ marĩ na magego mathaka mũno. Mĩtĩ ĩno akĩrĩo ndawa ĩkĩrĩ habo. Na rĩu nĩ twariganĩirwo nĩ mĩtĩ. Tondũ twethamba na korogeti. Na ici na kreti na magego matiraga uthambagia rucinĩ ũkamathambia thaa thita na ũkamathambia hwaĩ-inĩ ũgĩkĩra kanua ndũrĩ ũrathera biũ 50% ũgekĩra mouthwash kanyamũ karĩa gĩgĩtuĩkaga kagũikio ũguo no hĩndĩ ya tene ndiũ ũrĩa twekaga magego na mĩtĩ ona andũ matakĩrwaraga magego andũ matiarwaraga magego na matiamunyũkaga magego ona dentist marĩ atarĩ ona kwarĩ o ũmwe wa gũkũrana andũ aikare mũndũ atarĩ akũra tondũ rĩrĩ na tũtirĩ ndawa cirĩ na chemicals tũrekĩra kanua tondũ ona chemical ingĩ nĩ irenja magego ũngĩũria atĩ ta rĩu reke ngũrie here where we are ona rĩu ona rĩngĩ ona Kenya generation ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩ it's dentures ikiona wĩra mũno dentures nĩ magego magwĩkĩrwo nĩmo mena wĩra mũno rĩu ĩyo biacara ĩyo ya dentures nĩyo yabikie mũno na ĩgĩthiĩ igũrũ mũno nĩkĩ tondũ rĩu mandawa maya na everything ĩrekwo na maĩ mouth wash na ndũ nĩ na nĩ chemicals but our time yarĩ kamũkinyĩ ũgatweta harĩ kamũtĩ getagwo gwitũ tuonetio nĩ ndandi baba witũ arĩ na kamũtĩ getagwo mũthika karĩ karũmu so eraga mũndũ akampio kamũdirect ũthiĩ ũtue tũmĩtĩ tũigana ũna mũtĩ ũcio nĩ ũtũraga wa gwitũ nĩ warĩ kuo no ndũtũraga nĩ womire ndũtũraga tondũ nĩ ta womire thank you nĩyathire mĩtĩ ĩyo yarĩ mĩndawa rĩ na yarĩ njega mũno rĩ yathire hukĩte na nĩ yahukire nĩkĩ mĩtĩ ĩyo habo ndĩngĩaganĩrĩrwo na bataraitha ici ciokire gwĩkĩrwo mĩgũnda-inĩ so ciathire roots ciacio ithũkĩtio at the end of the day ũgakora mĩtĩ ĩyo nĩ yomire na ĩkĩhuka ũkarigwo yahukire atĩa tondũ rĩu twambĩrĩirie kũhũthĩra fertilizers na chemicals mĩgũnda no kĩhũtha mũno nĩ mĩtĩ ĩno yarĩ organic yambĩrwo nĩ Ngai ya kũrĩaga tĩri na ũnoru wa nathĩ naturally so mĩtĩ ĩyo yarĩ ndawa mĩingĩ rĩ nĩ kwĩ mũthenya ũngĩ ndĩarigĩtwo atĩrĩ mĩtĩ ĩno tũkiugaga rĩ kaĩkũ nĩ gũthira nĩ Ngai nake Ngai mwohĩga mũno nĩkĩo kwendio mũkenina na ũgĩ wanyu rĩ o ũrĩa mũrohĩga nake Ngai athiĩte akĩeheragia ũnacoro wake tondũ rĩu niĩ ũngĩnjũria mũthĩga ũcio rĩ rĩu niĩ mũthĩga ndiĩ ndawona na maitho no niĩ mũthĩga nĩ ndĩũĩ na ndingĩwona nĩ kũũmenya na gwitũ mũciĩ nĩ kwari kamũthĩga kau baba athiaga agatua tũmĩtĩ ta 10 agagatinia wega mũno mũndũ gake no kerwo wethamba nako ũkaige wega ona ndiarĩ atĩ ũgathambie no twagĩthambagia no ũgĩ waku no the minute wekumutha na koguo magego rĩ gũtirĩ kũnunga na gũtirĩ kũrwara so it was like a preservative nĩ ta kũpreserve nĩ gĩkũraga rĩu rĩ I don't know mathai-inĩ moĩ nĩ tũicio tondũ mathai-inĩ magĩtũraga mena tũmĩtĩ tũnua rĩ in Masai no gũtũraga tũndũ tũu matirĩ manina nyamũ ĩyo yao mũno okay rĩu rĩ ngwendaga gũkwĩra twekinyaga na tũu mami nĩ magĩthiĩte mũno makoya ikara rĩa mwaki ikara rĩa igego white o ũrĩa wonaga rĩgĩkumutha thaburia rĩ rĩrĩ kamboni na I don't know nĩkĩ kĩahũthĩkaga hau ũguo nĩgetha rĩtuĩke ndĩgĩthambia agũcoka thambia athambia ũrĩa tũgĩthambagia ndawa tondũ na nyambe ngwĩre ikara it's medicine yes cheko is medicine koguo kana nĩ rĩkũire kana rĩtikũira rĩ already harĩ ndawa ya gĩgego-inĩ na igego no rĩuma rĩrĩ white ni tondũ andũ a tene marĩ na magego rĩu nĩ kũhwaite ni tũgeragia kũhwaite no mĩaka mĩingĩ mũno na 90 something na arĩ na magego
okay, some of them nĩ makiumĩte no rĩrĩ akũra magego make marĩ tita ithuĩ rĩu ta njĩra ithuĩ tũgĩkinya na itarĩ no ona igego agĩkorwo tũtũraga kwa dentist gũkũ kwa njothiaga ũkerwo arĩ na ũgĩcoka hĩndĩ ona nĩ ũtĩragĩria kwa dentist no agakwĩra he rĩngĩ na thĩna no werĩ no nĩ biacara ona nĩ wĩra ona nĩ egwetherera ona nĩ egũgũthogotha nĩguo mathũke kwa dentist nĩ ũndũ wa rĩakwa rĩa ha igũrũ akanjĩra akomba kũruta rĩa mũico ngĩmwĩra wakĩambĩrĩra rĩrĩ rĩa mũico nĩkĩ akĩnja nĩroneka rĩu rĩ ona nĩrĩo rĩũru kũrĩ rĩrĩ na rĩtigũikara ngĩmwĩra reke twambe tũtige ona rĩrĩ rĩ na rĩrĩ oho ona rĩtirĩ rĩatuga atĩ ũrĩa rĩroneka rĩ ũrĩa rĩroneka ona ti gathĩna ona nĩ ũrĩa rĩroneka no rĩrĩ ndatwarĩte rĩ kĩrĩa njĩrire thĩna warĩo no nĩrĩo ndaigua ta rĩratuga nĩguo ndendaga gũcekwo ndĩona ũrĩa rĩhana tondũ nĩndĩtigĩrĩte igego mũno rĩtigature akĩhe ũhoro wa rĩrĩ nĩrĩo wanjĩra atĩ mũndũ athiaga ũkerwo rĩu rĩngĩ rĩna thĩna nĩho rĩu ingĩatũma ũthigitani ũguo no mũhaka wathiĩ kwa dentist akũhe report ya rĩu rĩngĩ na ta njĩra atĩrĩrĩ tene rĩrĩa gũtarĩ dentist mũndũ aturagwo nĩ igego rĩ gwathiaga atĩa niĩ ngorereire harĩa ngorereire rĩ aya marĩ wĩcie gũkũra no kwarĩ na ona nĩguo ndĩraria atĩ kwarĩ o ndagĩtarĩ cia gĩtene na nĩcioĩ moĩ kũrĩ kũra na magekĩra indo na andũ acio magaikara ndawa icio so they used to do that rĩu kwoguo rĩ ngwendaga gũkwĩra atĩ kaba gwĩkenera mũkinyi ũmwe nyonaga wekinya na mũkinyi mweri ũmwe ona ti mweri ũmwe wiki igĩrĩ nĩrĩo ndagĩtarĩ agwĩtĩkĩrĩtio kwanja rĩu ngwĩciria ona marathondeka hakuhĩ tũrĩgũraga thutha wa thikũ ithatũ wekinya na mũkinyi thikũ ithatũ ũgate tondũ rĩu ũcio ũrenda kwĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ndagĩtarĩ ndũraqualify gũkorwo gĩkinya na mũkinyi thikũ ithatũ kana kiumia koguo ũkoragwo na mĩingĩ ũigĩte nĩ ũndũ ũyũ nĩ wagĩkinya nĩ ũgũte tondũ rĩrĩ waga kũgũte rĩ aitha rwerwo nĩ ũkũhamu gamu yaku kana nĩ gwĩka atĩa kana ũkerwo atĩrĩrĩ we ũthiĩ brush na soft brush na medium brush na hard nginya nĩ moĩ magego maku marenda ũrĩkũ nĩ matũtigithia ithuĩ twethambaga na mĩtĩ matũtigithia wa medium na rangi rĩu rĩ twethambaga na mĩtĩ ya mũtĩ na it was like it's fun ithuothe cukuru ukona ithuothe niona ndanakinya na mũtĩ wa mũtara exactly ũrakinya ũgĩtua ũrĩa mathayo and ũkaigua atĩrĩrĩ in yourself nĩ magego nĩ mathera ndũkũigua kĩndũ kaba gwĩkenera rĩu thaa ici ũrakinya na ndawa ũkafrost ũgaikia kamũtĩ toothpick na hatirĩ ũndũ harĩ haroka no kahũthĩra mouthwash no kaba gwĩkenera tondũ indo icio ciothe ningĩ tũkĩrĩona nĩkĩ gĩatũmaga na ndirĩ ndamenya nginya ũmũthĩ what was happening nĩkĩ gĩatũmaga mami witũ macerithĩrie irio hwaĩ-inĩ tũgacũnga mũno irio tũgacũnga irio igĩkahĩa ũkona atĩrĩrĩ ndũĩ andũ makoragwo maimĩte mawĩra magĩcoka kũruga nginya ona mĩgũnda-inĩ tondũ mami witũ ndikĩũĩ gũruta wĩra wake gwaka my mother ndĩmũĩ akĩruta wĩra wa mũgũnda kana nĩ housewife rĩu koguo nĩ mĩgũnda-inĩ kũrĩma na kĩ na inyuĩ mumire o thukuru mũrĩ o acerere nĩ mũrĩ kama nĩ kũrĩ kama nĩ mũrĩ ruta mawĩra ma mbũri na no mũrĩ harĩria rĩu ningĩ mũgĩcoka nyũmba rĩ gũtirĩ mũndũ wĩku akĩruge nake mami nĩ acereirwo kũrĩa agĩcereirwo tondũ akauma mũgũnda na kũndũ kũngĩ ta rĩu mami witũ nĩ arĩ mĩgũnda na kũrĩa mĩgũnda ĩngĩ ĩkũnene na kũrĩa tũikaraga koguo maita maingĩ nĩ athiaga na kũrĩa kũndũ gũtagwo Gathũngũri na Gĩtitũ rĩu rĩ rĩngĩ nĩ agũka acereirwo kana gaitwe direction yaku reke tuge something was happening mugekora atĩrĩrĩ andũ mararuga gũtukĩte macereirwo rĩu kaũndũ kara karĩ ningĩ angona gũtiarĩ na idea atĩrĩrĩ ndũĩ thikũ ici maigaga atĩ mũrĩe anga mathaa mana mũtarĩ mũrakinya thaa cia toro rĩu macio to maũndũ ma no rĩu tene rĩ ona nĩ ũkũrĩa no ũkome o ndagĩka ĩyo hata ona ũgagĩũkĩra nĩ ng'aragu ũkarĩa rĩngĩ ũgacoka toro na mwĩrĩ no mwega reka gwathiaga atĩa tondũ mwĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndũgatarĩ na thĩna tũkenere mũno rĩ nĩ gũcũnga mũno no gaturuka mwetereire irio na mũginya mũkagwa nĩ ũkanjua nĩ waringa ũyũ ũngĩ ũtaigua ta hĩndĩ kwarĩ na ng'aragu Kenya kwĩ andũ mekĩraga
nyamũ ingĩ ihana ndũma atĩ tondũ gũtikĩrĩ na gĩa kũrĩa cia rĩ mwanake. citinde igĩtherũ na tondũ itirĩ gĩtheceka rĩ metagwo ma kĩũndũ atĩ nĩ kũhenia ciana ma ĩni ciana mutumia igagĩkoma. akaga otherwise. Oh my God, thank So you. sad. I No. hope there is nobody today arĩ refu ĩyo na ĩkorwo harĩ mũndũ wĩ refu ĩyo Ngai amũkinyĩrĩrie wega wake na amũtũmĩre mũndũ tondũ ũcio rĩu ningĩ wakĩrĩ thĩna mũkĩru okay mamwe nĩ tũĩ no kwahanaga ũguo hĩndĩ itũ tũkaigua kũrĩ andũ marahagĩrĩrwo icio nĩgetha makĩhenio atĩ nĩ gũkĩrĩ na irio kana anything. That was poverty na thĩna wa kwaga irio nĩ kũrĩ hĩndĩ ng'aragu yokire Susan, nĩ kũrĩ hĩndĩ ng'aragu yokire ĩno ya gathĩkani nĩyo njũĩ niĩ nĩ njũĩ ya gathirikari nĩyo gathirikari na noyo gathĩka gaka mwĩna mbeca no mũtu gũtirĩ mũtu wa gũtirĩ kũndũ kũroneka mũtu rĩu nginya mũtu ũyũ muona nĩ kũrĩ andũ maiyanaga ngima tikenda gũthaka icio mũno tondũ twakĩgereire mũndũ aguagwo agataima ngima yanyu riko mwakunĩkanĩria ya ngima nĩ maiyangirwo ngima ona irio rĩ reka tũthi topic ona irio rĩ nĩ ciaiyangirwo nja ũrĩa andũ marugagĩra nja na tũciko nginya makaũni ndũĩ no mũhaka mũndũ arie nĩ ng'aragu ti njega reke indĩmwĩre mũtikanende ng'aragu yũke bũrũri-inĩ. It is so bad. Nĩ wega Ngai arathime andũ ake na irio na andũ mahanda irio na mbara noguo muonaga nginya mbara nĩ njũru mũno tondũ ĩtũmaga andũ mage gũkorwo na irio kũrĩ gũka mbara ya mũthemba wothe ĩtũmaga andũ mahũte mũno. I thank God na wagi wa maĩ. I thank God ndĩ na history nĩ ya ng'aragu nene niĩ Ngai nĩ ngorereire irio na ngakora kũrĩ irio we tondũ ta rĩu gwitũ rĩ nĩ twarĩmaga koguo nĩ twarĩmaga no nĩ njũĩ atĩrĩ gwakĩrĩ o kũndũ kwĩna tũthĩna no ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ kwa Susan kũrĩ irio na itũra rĩrĩ na irio nyingĩ rĩ ona yamwe matarĩ rĩ nĩ mateithagio nĩ aya angĩ koguo ng'aragu ndĩngĩneneha tondũ tũrauga atĩrĩ mwĩna mbeca no mũtirĩ na irio cia kũgũra ũcio nĩyo tũngiuga kwarĩ mbeca no gũtiarĩ irio ũkarigwo atĩrĩ no thaa ici irio no ikorwo ciĩkuo no rĩngĩ kwĩ andũ matakĩrĩ rĩu wagi wa mbeca cia kũgũra hĩndĩ ĩyo naguo ũrĩmi ũrĩa warĩ kuo mũno rĩ andũ mategemeaga no ndigwo atĩ nĩkĩ gĩatũmire mategemeagĩra mbura koguo mbura yaga rĩ irio ikaga na maĩ maga rĩ nona bũrũri hakuhĩ ya gathirikari nĩ atĩa gwathiĩte nĩ maĩ nĩ mbura yagire na gũtiarĩ maĩ bũrũri ũkahana rĩu ũtuĩkire dry mũno rĩu ngwĩciria arĩa makĩrĩ na irio rĩ no arĩa makĩafondaga maĩ makĩrĩ ona damu itiakĩgwĩte nĩ kwarĩ kũru. It was not easy no rĩu hau no kaũndũ kangĩ nako twagĩkaga ga gũcũnga mũno twetereire irio gwitũ kwarĩ irio nyingĩ no haha rĩu hambĩrĩria-inĩ rĩ na ithuĩ tũkĩrĩ o anini ũguo rĩ na kana rĩu tũgagĩcũnga mũno na rĩu twacũnga rĩ tũgagĩkoma kũmĩtĩ-inĩ tũgacũnga tũgatũrũka tũgacoka irio ici ciahĩa rĩ tũrarĩ ona matorotoro nĩtũcũngire no ndũĩ rĩu tene rĩ nĩ twakomaga tene na nĩ gũthaka tondũ Ngai nĩ tũthakĩte mũno nĩ tumire mawĩra nĩ tumire cukuru koguo na ũgĩikarĩra gĩtĩ harĩa waikarĩra onakorwo nĩ thaa ĩmwe rĩ kana thaa igĩrĩ nĩ gũcũnga gũtiakoragwo gũtukĩte gũtirĩ andũ aingĩ makomaga thaa ici nĩguo andũ makomaga macereirwo mĩciĩ mĩingĩ rĩ nĩ ũririkanaga ona radio na TV ciahoragio thaa inya na ithatũ yahũra yaria matangatho ma thaa ithatũ gũtiarĩ mũciĩ ũtakoragwo ũkometwo by mathaa macio no thaa ici rĩ nĩ ũgũkora rĩu ona andũ nĩ mambirie kũruta mawĩra ma ma-shift nĩ ũgũkora kwĩ marĩ o wĩra ũtukũ aingĩ ĩto tene no mĩkawa na thibitarĩ cia oparĩtaga ũtukũ no thaa ici rĩu kwĩna mafactory kwĩna kũndũ kũingĩ andũ kwĩna shift tofauti koguo rĩu andũ ona ũngĩkora mũndũ agĩkoma mũthenya rĩ ndũngĩmenya kana arakoma tondũ aima wĩra rĩu no rĩu nĩ maicaganirie biũ ona ndĩngĩmenya kana Susan tondũ rĩrĩ rĩu rĩrĩa wagĩ mũkorwo nĩ toro rĩ nĩrĩo ndĩrathiĩ wĩra nĩguo ndĩrauma nyũmba thaa ithano cia ũtukũ gũthiĩ wĩra ndeke tuge ndĩraingĩra wĩra thaa ithano koguo rĩ rĩu harĩ niĩ rĩ ũtukũ nĩrĩo mũthenya
haya nä ndaumä ra kä roko rä u rä a njagä no gå korwo ngä ruta wä ra wa må thenya maå ndå maya mangä ma må thenya ningä nä ndacånga hanini na ningä ngatuä ka affected må no tondå harä å ndå ngwenda gå kwä ra Susan toro å rä a wombirwo nä Ngai nä nacoro må ndå agä rwo gå koma å tukå na ukome kwina nduma koguo warara wä ra å tukå ona wakoma må thenya ndå komaga wega it is not healthy nä twa normalize we are like but it's not healthy it is not healthy at all rä u kaba gå kena tondå hä ndä ä yo ya tene rä andå marä healthy må no magakoma kwina nduma na magakoma mathaa makä te manana na mwä rä wa function å rä a wagä rä ire å rautithio wä ra må thenya å kahurå å tukå rä u rä gå kå nä å thogothanä irwo å må thä å rathiä wä ra thaa ithano å kaumä ra kä roko rå cio å gathiä kä roko umä re å tukå rä u kompyuta nä ngarå ranie ndä ramenyania na rä u kwä na thitima icio å tukå nä kwerå hire rä u ona må ndå agatuge kompyuta nä yathå kanirio ya tuge atä ona tå gä kenaga rä ona hä ndä ä yo kwarä maå ndå maingä makenanagia ciarä kuo nyingä å ngä rora ndikå njatirikanaga mathako marä a twathakaga mamambanya na thanjä na kå hiå ria gwä kå ndå gå tarä mbanya gå tirä ndiå nä kå gwä kå ndå kwä nyamå ä ngä twahiå ragia å guo mbara må ndå akoragwo healthy you are active every time na rä u ndå kariganä rwo atä ona nä å kä urä irwo nä mbura å gacoka ä yo å gatoga ndogo rä u å kaniarä ra nguo ä rä kwarä rä nä twahå raga nyororoka handå haikå rå kä te å guo må gathiä gå kå gwa no må tio-inä kaga ciana cia thikå ici mangä gerie kamå nyue gĩtiũka gwathire atĩa na mbanya nacio icio ciarĩ niĩ ndiũĩ nĩ atĩa gũthiaga gwacenjirie atĩa gwacenjirie atĩ mwana angĩgaragara ũmũtwaraga nĩ tũigananagio nĩ mũtũrĩre tondũ na Ngai hĩ na airĩtu anga mekaga maũndũ my brother maũndũ mothe marĩ uniform tũgĩka mbanya rĩ na tũirĩtu tũrĩ hau nĩ tũreka that was lively na mbanya nayo rĩ yarĩ njega mũno ya kũhũra mũbira ũkahĩtia na ũkaigĩrĩra thario na rĩu ningĩ mũkanda rope yarĩ mũrĩo arabu rĩu nĩ mwabangaga nyamũ ici ikunĩkaga soda bottle tops no ũrarũngia na no ũrabanga utajira ati Susan ma mwana wa rĩu rĩ activities cia mwana wa rĩu nĩ computer kana mũtware basketball kana kĩrĩa na all those are commercialized they are commercialized matina space njiganu ya kũkenio guo niĩ ta ĩno mbanyarĩ hĩndĩ ya mbanyarĩ kwahana ta nginya tũthũkĩte cio mahũrwo nĩmo maingĩ tondũ ndiriganĩirwo nginya wĩra ũrĩa ũkũhekana gwĩ kana kangĩ karĩ kamũrata gakwa kaigaga atĩ nĩ gegũthiĩ gũthaka mbanya gakera mami wao gakerwo nĩ mami wao ndũgũthiĩ gakaiga mami amba ũhũre mbere itanathiĩ no karĩ thiĩ ũguo na no karĩ hũrwo rĩu gokire mũthenya ũmwe gakĩra mami wao atĩrĩrĩ tamba ũhũre itanamba gũthiĩ mbanya na vituko njega tondũ wanjĩire atĩ nĩ mwakombagĩrwo mwakombithagio kũhũrwo rĩu ona mami wao akarorire agĩkĩra gĩthiĩ mũgĩthake nĩ addiction tondũ ĩyo nĩ addiction na kaba addiction ĩyo to thikũ ici rĩ addiction ya thikũ ici nĩ ya mũthemba ĩyo yarĩ healthy niĩ reke ngĩkũhe ũhoro niĩ kũguthũka gwitũ ũguo mami anjage the second ndagĩka ĩrĩa nja gũkorwo akĩnjigua kũrĩa ndĩ nĩ kwa nyina kabũi igũrũ wa Njirũ na nĩ haraihu mũno tũgĩthaka mbanya harĩa akũngorera mami akĩguthũka ũguo nja wa Njirũ ndangĩnjigua kũndũ niĩ ũngĩmenya kũrĩa ndĩ na kũrĩa nĩkuo ngũkorwo at least nĩ makoragwo na thayũ tondũ nĩ moĩ harĩa megũkũrutia mami aruta wĩra rĩ nĩ kũmenya atwaga rĩ nĩ oĩ harĩa egwĩka ũndũ ũngĩ tũreka Susan nĩ mbanya ciarĩ exercise mwĩrĩ wakoragwo wĩ mwega rĩu rĩ nĩ ũrĩa ndĩrakĩiguire ũhoro wa mĩĩrĩ anga ti healthy anga ndĩ mũndũ mũgima tũrĩte mĩrimũ yarĩ kũ ai gũtiarwara mĩrimũ tũtirarĩ nayo twarĩ andũ ega rĩu nĩguo twekenagĩra mũno twekenagĩra kaba gwĩkena it was so nice rĩu rĩ icio ndũngĩciona ona gũtuma na njũrĩ na gũcinana nĩ time twarĩ nayo
and it was still wale healthy. mahinda niyo na riu ngionaga tatutunyagwo Mathaa nĩ ta gũtunywo. kai guthiaga atia Tarĩu rĩ, ndio ri ũmũthĩ umĩre wĩra kĩroko ũke wĩke show ĩno wĩke atĩ ũcoke nĩ gũthiĩ wĩra hwaĩ-inĩ ũrĩ busy ndũreka nyũmba ya you are always busy. Rĩu niĩ ndĩ ndĩngĩkena busy ici riu no mũhaka nawe wĩkiriĩtĩre mbanya yaku. Rĩu nĩ mbanya. Rĩu no mũhaka wĩkiriĩtĩre mbanya tondũ waga mbanya nĩ wathira. Reke tũgire kaba wĩkenere wethe ũndũ ũrĩa ũgũkiriĩti wĩkenere tondũ waga gwĩka ũguo waga gwĩkenera ona waga gũka show-inĩ ĩno nĩgetha tũkene hamwe nĩ ũkũũvatĩkwo nĩ events. Maũndũ nĩ magũgũtwarithia mũno mũtũrĩre ũrĩa ũhana na maũndũ matigathira. Ethaga time na ndũkauga atĩ nĩ hathara. Ethaga time gagũka kwaria ndeto ta ici tũraria ũgathikĩrĩria na ũgakena tondũ rĩu no ũkiriĩtire gataimu gaku ũgĩe na kabanya gaku ka mũthemba ũngĩ. Other than that rĩu gũtirĩ icio na ona ikeno nĩ ithiĩte igĩthiaga mũno na ikeno iria ingĩ irĩkũ ti ikeno njega tondũ rĩngĩ you go to the wrong place. Hĩndĩ ĩyo twekaga ikeno cia healthy. Rĩu ta twĩre atĩrĩrĩ ngirĩthi addiction ya mũthĩ ũyũ nĩ ĩrĩkũ? Addiction go kwa kile yako. Okay, that's for another day. It is for another day. It's a very big topic. Because when we talk about addictions and how far they have pushed people to that hole. Nini gemuno. Rĩu kaba addiction ya banya. Ena ndo banya rĩ no mwĩrĩ ũragĩthondeka. Ibu kagwitũ Susan tukaria mĩtungo, tukaria gĩtheri kĩa njũa, tukaria irio ikiumetwo na nyeni cia mũgũnda marenge na kahũrũra. Tugacoka no tũgĩkĩhũra kambanya no tũrĩetha kataimu. Nĩ giumagarania. Ngakumagaria tũgathiĩ biũ. Tukenda gũkinya kwanyu. Twenda gũkinya kwanyu tũgakora kwanyu kĩhingo nĩkĩo gĩkĩ tũkahanda hau tukaria regesa ndiũĩ nĩ ndeto irĩkũ twaragia tondũ nginya ũmũthĩ ndiĩ ndamenya tukaria twaria rĩ ngakumagaria ningĩ tũgacoka na rĩu ona mũgũkĩambĩrĩirie kumagarania nĩkĩ tondũ rĩu ningĩ mwakinya kũrĩa rĩu ningĩ mũgĩcoka na no kwahanĩkaga ũguo nĩ kwahanĩkaga which was very good nĩ kwahanĩkaga that was fun. Rĩu nĩwakinya ihinda rĩu people were friendly. Rĩu friend cia thikũ ici nĩ cia Facebook ona ndũrĩ waciona na maitho. I have many friends on Facebook. I have 2,000 friends. Friends yacio na ndũrĩ wamona na maitho. Friends yacio thikũ ici maikagia mbica ũkaonaga rĩrĩa makenete ndũrĩ ũrona rĩrĩa matakenete. Those are the friends. You might not be able to reach them. The way how. Hĩndĩ ĩyo no igua yarĩ human contact yacio. Mũrata warĩ wama. Gũtiarĩ fake. Nĩ thikũ ici fake nĩo nyingĩ. O ũguo life wĩ fake noguo. And again, they would kumagarania hĩndĩ ĩyo tũrahota kwaria ũguo nĩ we are healthy. Yes. We are healthy. We are so healthy tondũ nĩkĩo twĩna gĩkeno. Twĩna gĩkeno tondũ tũrahota kumagarania tũgĩcokaga tondũ twĩna gĩkeno. Nĩguo. Other than that, it was so good. Yes. Na ngwenda gũkĩaria ũhoro wa rĩrĩ wa riumagarania. Nĩguo. Kumagarania mũno. Mũkoimagarania ĩka taimu icio ciarĩ kuo njega mũno na everything was going andũ matiarĩ agũta nĩtũrutaga wĩra mĩciĩ-inĩ twarutaga wĩra mũno Susan wa arĩa tũraheo nĩ aciari. Gũtiarĩ mũndũ ũtekaga chores. We were very busy and very engaged. Tondũ kwĩna ng'ombe, kwĩna mbũri, kwĩna mĩgũnda, kwĩna kahũa, kwĩna majani, kwĩna gũtheria nyũmba, kwĩna we were doing that busy. Ona mũndũ rĩ ndangĩatindirie agĩtinda akĩrorwo nĩ mũciari. Twĩna time ya kwĩ-engage ningĩ na ithuĩ enyewe. We are happy. I think it was lovely. It was lovely. Mũgaithiĩ mũgaikarĩra karũgũka-inĩ hau hanyu nja kabarabara-inĩ rĩu andũ makĩndũ niĩ ndingĩririkanaga twacemanagia ta airĩtu ta atano hau ũguo. We are talking about school fun, maũndũ mega. We are good, we are healthy. Gũtirĩ na thĩna nĩ kwega mũno. Nĩ kwega ona gũtiarĩ. No rĩu gwĩkenera tondũ rĩrĩ nĩtũgathiĩ nĩ Ngai. Na ningĩ nĩtũgĩcamĩte both worlds. Rĩu ithuĩ tũkĩrekera tũmatwĩkenere rĩ nĩtũĩ both worlds. Arĩa thikũ ici rĩ matiũĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu moĩ o ũguo na kũrĩ maraigua tũkĩaria ici
makarigwo nĩ irĩkũ icio tũraheana. Makarigwo nĩ how did you guys manage to do that? What? You do that? But that is how it was, and I am telling you it was good. Maisha ni monekaga ta matari mega muno, ni kuonekaga ta gutari maendeleo no kwari kwega muno. So gutionekaga hindi yo tondu riri ndui hindi yo gutiari ni to compare with. Riu na ngari turaruku behind kuguo kwari o kwega tondu no twagikaga atia twaikaraga uguo mari na tutioyo undu ungi kuguo kwari kwega. Ithui ni twekete uguo na ndika kwanyuka ni kwari kiundu ta kiu tari cukuru ri cukuru gwitu kuria twathomaga primary ri. I'm talking about now primary school, that is from 1 to 7 ni 8 ri yokire dauma 8 dauma 7 ri 8 yokire koguo mi I'm ahead of 8 ni ndathomire when no nginyo kono athomire 8 ni ndathire na mwaka uria 8 yathirire deka 7 8 yokire mwaka ucio ungi koguo ni ndarugire 8 dia mithomire wari na bahati riu gwendaga kuga atiriri ni twekire uguo undu mwega muno twekaga cukuru tondu gwakinyaga hindi ya marima migunda gucimba no mwaka kungia kimera gia gucimba riu gucimba migunda nigetha gucoke kuhandwo. You know what we used to do? We used to only have a few minutes. We used to gweka te gutuma ngwatio umuthi twathi gwa Susan turi kirathi kigima neguo kwanyu gwacimbago na ndagika cigana muguke mugunda giothe ndagika nini cukuru yothe yagiuka tiga turia tunini muno akonta 7 na 6 magoko othe magacimba rucio turi gwa Susan umuthi kwa Grace migunda yo yacimbago ni ciana cia cukuru ni ta turaruta tugacoka na wa mami hindi ure kurekwo irio iria irugitwo ku ni nyingi tani ndonaga ta hindi tweka gwa kwa kwita ni kwina mbembe iria njua mitungo na githeri kia njua na hindi yo ti mahinda maria gwetanagwo nyumba igathingo exactly ugetanwo ithinga gutiri andu mekurihwo andu acio meguthi guthingwo ni aku itura na ithu tone tugoka kwanyu na tigicai kirugo na gitina cai wega ona gitina cukari mwega no ni githaka muno mwenjoy gicai kiruma moigwa gikiega riu ri no akigwa ni tuthiite wega muno niguo riu tone ndaigwa ta twa exhaust maundu maria twatigitie ri last time ri macio twaria nimo twatigitie hari maria twari na line up ni macio twaria nimo twa exhaust twatigirira ni twa manina no ni kaba gwikenera macio tondu wa exhaust ri we are going to tukuhaririria riu kaundu kage okega ka next Monday and we hope ni gukorwo kuri kwega na internet kweri njega and we want to apologize aikorwo kuri handu moigwa hena hitch kana kaundu uguo gatanaumĩrĩra wega internet ino mumenye ati ni kuheanwo heanagwo na providers ringi ni gukoragwo na thina but we are good and we are so happy. Ngai amurathime na nitukwenda kumuririkania atiriri nie the Grace ni njukaga Wednesday nwe roka okay rucio twatindari Wednesday njukaga na tabarira ya ukatwaranirie na guku gwitu Eastern Time US gukoragwo kuri 11 am na ri hwaini kuria Kenyan Time kana Eastern African Time ikoragwo ri 6 pm tunyitanire wega muno 11 am guku gwitu diaspora na kwanyu ni 6 pm Kenya. Susan nake ni akumwira yake riria yukaga and it is a very interesting show na please be our fans okay twirane maundu maya ndio turabatara muno Susan na nie njitagwo Susan na ndi ngoragwo na show itagwo True Living Show yukaga o Tuesday ku kwanyu yukaga thaa igiri cia tuku na guku gwitu nakuo yukaga thaa 7 cia muthenya wa keri. Thii na mbere go subscribe na mukage show icio mutuonage na kaba gwikenagira mugokaga hingo ciothe no gikorwo we no ndungienda to discuss give us your story later twandikire maundu mara mungienda to discuss that's why we are here kuri mundu ri hau na nwenderere ga topic kana tukarehe na no gakoka ri very enjoyable you can suggest that's why we are here
to keep one another busy and to be happy wekenera satosa jestere kaundu kari ogienda tuge na no tugukena now twenda kumwira bye bye shalom. Thank Remember to you. subscribe. Remember to like, share and follow us on Facebook. Thank you so much.